Mugomo wa arimũ a university nĩ wĩingĩrĩte kiumia gĩa kana rĩu, kũrĩa arimũ aya mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria matigũkorwo magĩcoka irathi nginyagia maiguithanie na thirikari, makĩenda mũmandĩki akinyanĩrie wĩiguithanio wa ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire. We are asking the government to honor what we have already agreed on. None of the items have been implemented and we are very disappointed lot. So we are asking the government honor the return to work formula. Mwambĩrĩrio wa kiumia arimũ a university wa Nairobi matafanĩtie mũrũrũngano kuma thukuru-inĩ ũyũ nginyagia ciikaro-inĩ cia mbunge, ofici cia ministry ya kĩgĩna na kũrĩkĩrĩria ministry-inĩ ya gĩthomo gũtwara mateta mao, mũikarĩri gĩtĩ wao akiuga no nginyagia kĩhoto kĩao kĩiguĩke. We kindly urge the government to respect the terms and the provisions of the return to work formula that we signed on 26th of September 2024. Arimũ aya maugĩte thirikari nĩyo yeheririe metha-inĩ ya mĩario, na ũguo makauga nĩ nginyagia mũgomo ũthiĩ na mbere kuona mabataro mao matirũmbũyĩtio gũkinyanĩria rĩu. So I want members of the public to bear with us. We are just starting the 4th week. We are still remaining with 8 more months to come. Mamwe ma marĩa marenda thirikari ĩhingie nĩ nyongerera ya mĩcara ĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 4 nginyagia 10 harĩ igana, kĩrĩa nĩ mũigana wa ciringi birioni 9, kũrũmbũiya ũrigitani wa arutani hamwe na kwandĩkwo wĩra kwa arutani angĩ. The return to work formula is very clear. It is 10%, 7% and 4%. Totaling to 9.7 billion. Nĩ mũrũrũngano ũhanĩkĩire gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, arutani aya a university makiuga matikũiga mĩro yao thĩ nginya rĩrĩa thirikari ĩrĩigua makaya mao ma nyongerera ya mĩcara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ken Macharia.